Reke tuthi na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi na otoria twerwo unyui wa njohi no huthiri wa ndawa cia kurevia angikorwo we tiwe uhuthagira kwanyu uhoro cio no ukuhutitie either gwaku nyumba kana andu aku kana ciana ciaku kana aria muriganitie no nginya hakorwo ni hari uria uhutitio ni uhoro wa uhuthiri wa ndawa cia kurevia no unyui wa njohi. Koguo ino ni ndereti tutagutiga kwaririria tuguthio na mbere na kwaraniria nigetha tuthii na mbere na gwetha kihonia. Ndukariganirwo page itu ya Facebook nireke twaraniria yakwa ni Njeri wa Kamau na no urie kiuria kana utige woni waku hau na nitwaranagiria kaingi nigetha ona angikorwo nurenda kwaraniria na atarani aria twina thini wa studio no hote kwaraniria nao nigetha tutige guthinika micii-ini itu tutakumenya tugwika atia mundu ni ateithikaga. Isaac Ng'ang'a, kuringana na woni waku hihi no hakohe kaundu ukwenda kuongerera iguru ria itumi iria iratuma andu mahuthire ndawa cia kurevia guku Nyandarua especially kana unyui wa njohi okuo utwire atiriri effect kana maumirira mohuthiri uyu ri ni mariku? Thank you, Madam Njeri. Guku Nyandarua ni ati otoguo twiga ni tukoretwo tuhutitio ni uhoro ucio na njira nene na ni tondu ni kuri mbeca nyingi iburuaga ni undu wa indo iria handagwo guku ni cia mieri 3 kaingi oguo ni ukoragirira ni kuri mbeca nyingi iburuaga na mbeca icio ikiburu riu ni ukoragirira yuthi yo nini yona mbeca icio nio kaingi nicio itumagira guthii ukenywa njohi icio na icenjagiria na njohi icio nini na magathi uguo matambite makarikiria gukorwo me drugs icio ingi tondu njugire ndawa cia kurevia kana icenjeririo na njohi na thigara nicio twitaga gateway drugs. Gateway drugs ni kuga ati nicio ihinguragira ndawa icio ingi murango na onokorwo ni nditikirie thiini wa watho njohi na thigara kwina njohi iria ciitikiritio thiini wa watho ta bia na maybe whiskey iria licensagwo ni thirikari twitaga legal drugs na thiini wa legal drugs icio though legal but still ni affectaga mundu o ta iria itari legal. Ndawa ici ciitagwo gateway drugs. Ndawa yothe ya kurevia ni kwiraga tiga kungeria tondu wangeria ni ukanjetha riria ira wamigeria na wamenyua utwikaga hooked into addiction such that riria ukageria kumitiga mathina maria uragia namo macio wetagwo withdrawal syndromes makorwo meruo gukira riu kunyua oguo no ugerie onokorwo ni njohi ira cost mbeca cigana uthi wethe uria ugwika kana ni mundu ukuraga kana ni kindu ukuiya wiye nigetha usustain mutugo uria waku wa kunyua. Thank you muno. Joseph Mwangi, gwiciria wina kaundu ga kuongerera ndungi wa maundu maigana ona? Na gwiciria ungirora mundu uria obitwo mundu ucio obitwo affectaga o uguo twirwo ni mutarani haha affectaga mundu maundu maria mundu atindanagia nao o muthenya. Mundu obitwo nigetha ecirie koguo twirwo ni affectaga mwiciririe na muonere wa mundu wa maundu ya affect thiini wa mutwe ni ukoragwo ugayanitie na icunje ngurani. Mutwe ni uri meciria-ini ma mundu thiini wa brain ya mundu niri uria uhotaga uria kuninaga mathina ma kawaida koguo mundu ucio ndangihota kwininira mathina maria we Njeri gwa kawaida uhotaga kumatatua mundu ucio ndangihota kumatatua. Mundu ucio akorwo ni muikaranirie wake na andu ni ucenjagia koguo ni cenjagia muikaranirie wa mundu na aria angi koguo gakora mundu ucio ona mundu wiragwo ndangirika. Thank you muno. Tuthi kurege era twina uthini wa studio na ngwenda kwaria na aya nini nie uhoro-ini wigie uhuthiri wa ndawa cia kurevia na njohi kiria ingienda kuga ni ati kiria thirikari ikaga iroraga maumirira handu haya mbe rore macungiriro ona aciari tu maroraga maumirira monyui no huthiri wa ndawa cia kurevia no matiroraga macungiriro niki kiu gitumaga hihi anake itu na iritu itu kana na atumia na athuri gukinya gukorwo ati ni marahuthira ndawa icio gugipost gita kiuria bado hari ataramu itu. Thank you. Thank you muno. Ucio ri hau thutha murega turega. Thank you muno Njeri na ni njitagwo Njeri kiria ni ingenda kuga ni ati maundu maria matumaga ithu twithambe unjithi tuingiriri maundu-ini ma ndawa cia kurevia ni ati aciari amwe ituri nio maigite biashara ici no ni arakwira atiriri njohi ti njega guka wanyu ni aranyua
tata wanyu ona thaa cia atumia nĩ maranyua rĩu to athuri tata wanyu nĩ aranyua rĩu niĩ mwana mũngĩnjiguithia atĩa njohi ĩno ti njega koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na aciari tũgĩũka gwĩ ciana mambe mahingie biacara icio nĩgetha matũiguithi ti njega thengio mũno aciari nĩ muorotwo ngwĩciria nĩ tũkũgĩa na mũciari ũmwe nake awamorotio rĩngĩ no reke twambe twarie na mũthuri ũrĩ ha mbere. Yes, njĩtagwo Kĩhara na ndĩ mũciarĩrwo gũkũ Njabi-inĩ. Njugi atĩ effect ya njohi nĩ nditũ mũno gũkũ Njabi-inĩ tondũ mbeũ ĩyo njĩthĩ from 18 to 35 years nĩo magomeirwo mũno nĩ njohi, na kĩrĩa kĩratũma nĩ atĩ gũkũ twĩ product nyingĩ mũno cia kũrehe mbeca na ihenya mũno makĩria. Ũgakora mwanake nĩ arendia iria, nĩ arendia irio, ena mbia nyingĩ mũno makĩria, akarigwo nginya imwe kũrĩa gũtwara. So no end up gũkorwo akĩingĩra ũrevi-inĩ nĩgetha at least akorwo atĩ nĩ ara-enjoy ũguo arona andũ angĩ maki-enjoy. The other point nĩ atĩ njohi nĩtwerwo wega kwĩ legal drugs na kwĩ illegal drugs. Iria legal drugs iria iranyuo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Njabi-inĩ nĩ tondũ wa mbeca gũkorwo ci nyingĩ, mwana ũcio nĩ ara access njohi ĩrĩkũ? Njohi ĩyo. Ũguo no tũrie gũke na watho ũngĩ hihi ũrorwo kiasi, kũrorwo atĩrĩrĩ tũrĩendagĩria njohi andũ arĩkũ? Andũ arĩa marĩ kĩrathi kĩa igũrũ kana tũrĩenjagĩrĩria 18 years and above? To kuga atĩ mwana tondũ nĩ aheo kĩbandĩ 18 years nĩ akinya gũkorwo atĩ nĩ arĩ make that decision ya ũtũro wake wa hau mbere. Nĩ ara need guidance at least. Thank you. Thengio mũno, na ndikomba gwĩtĩkĩria mũndũ ũngĩ o hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere tũtwarithĩrĩrie ndereti itũ na mbere. Isaac Ng'ang'a nĩngwenda kũria atĩrĩrĩ, maita marĩa maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa ũnyui wa njohi rĩ kana ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ta rĩu ũguo nĩ ũkũgwetete ũhoro wa bangi, andũ arĩa aingĩ maugaga atĩrĩrĩ niĩ takĩnemete ngenyuaga o weekend kana ngenyuaga o, yani mationaga tarĩ thĩna. Nĩha mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora akona rĩu ĩno nĩ ĩkĩrĩte mĩhaka atĩ ũru nĩ akĩrĩte casual drinker kana nĩ akĩrĩte casual user wa ndawa ici, rĩu nĩ athiĩte akaingĩra thĩinĩ wa addiction. Signs and symptoms. Thĩna wa ũnyui wa njohi nĩ atĩ na ndawa cia kũrebia nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ psychoactive drugs kana nĩ irathĩnia meciria, irathũkia meciria maku, nĩ atĩ we mwenyewe ndwĩmenyaga, tondũ kĩrĩa kĩngĩmenya harĩa hangĩ he harwaru rĩ nĩkĩo kĩrwaru, nĩkĩo ĩkĩaffectagwo nĩ drugs icio, na nĩkĩo mũndũ ona angĩtemwo kana ona agerwo ngero ndamakaga provided agĩe na drug of choice, nĩ associate na drug of choice. Ũguo kwĩna hinya kwĩmenya. In fact no tugaga thĩinĩ wa prevention kana thĩinĩ wa tertiary level tũkĩgeria kũ rehabilitate arĩa macinyuĩte, tugaga thĩinĩ wa process ĩrĩa mũndũ ũcio athiĩte acokio through a process, tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ addicts are very manipulative, na it is until you care they care. Ũtarĩ nĩ ũramenya inyuĩ mũtangĩkorwo nĩ mũramarũmbũiya o matirĩ na ũhoro no nguna nĩ maiganĩire noguo mahana. Koguo andũ arĩa mamenyaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ agomeirwo nĩ ndawa cia kũrebia kana nĩ njohi nĩ arĩa maraikarania nao. Nĩ arĩa maikarania nao. Okay. All right. Nĩ yũkagĩra hau. All right. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyihanyihie ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Na hau nĩ ndĩorota mũciari tondũ nĩ merirwo acio nĩo maracũngĩrĩria mũno ũhoro ũyũ, tondũ arĩa maraciruga na arĩa marendia ndawa ici nĩ aciari. Thutha kahinda gatarĩ kũraihu.